Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Harĩa ngũkwĩrĩria atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Tũkũmenyana nake makĩria na tũkĩigue karũgano gake, nĩ amu nĩ ngwĩraga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano. Ona nĩ ngwĩraga ona kana kanini onako ũngĩkahoya rũgano rwako no gakũhe rũgano rwa mĩaka ĩrĩa gaikarĩte kana ihinda rĩrĩa gaikarĩte thĩ ĩno. Koguo o mũndũ nĩ arĩ karũgano na gũtirĩ karũgano ka mũndũ kahananaga na ka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ngũrehagĩra ageni matiganĩte nĩgetha ũkeruta nao, ũkagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ũkamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Tabarĩra nĩ gũkenga na ndĩtwa rĩakwa na niĩ ndĩracenjia, ngetwo Makũmbĩ Pilot, gũkũ nakuo nĩ gwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nake mũgeni wakwa agetwo Shiko Francis. Reke tũmenyane nake makĩria na thutha ũcio rĩ agĩtwĩre nyĩmbo iria ainĩte na kaũndũ kangĩ angĩenda kũrĩkĩrĩria nako no arĩtwĩra. Gwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Shiko, no wageithĩka? Ndageithĩka. Karibu sana. Thank you. Na nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera. Thank you nani. Ngehoka kũrĩa waima nĩ kwega na kuo gũkũ gwitũ nĩ wakora nĩ kwega. Thank you mũno tondũ wa gũtũcerera na ũigue wĩ karibu mũno. Thank you nani, ndakena. Hama rĩtwa makwa we mwĩroreri, njĩtagwo Shiko Francis, rĩu nĩ rĩtwa rĩa wĩini. Kuma nimĩte Mũrang'a, no wĩra ndutaga Nairobi. Nĩguo. Na nĩndĩrakenera Ngai ona nĩ gũkinya gũkũ, na ngacokia ngatho cia mwanya ona nĩwe wĩroreire hau. Nĩguo. Na nĩndĩrakĩtĩkia nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwĩrorera. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩ egũikaria ndagĩka icio. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Shiko, watĩra umĩte kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Hihi ũciarĩirwo itũra rĩtagwo atĩa Mũrang'a? Njarĩirwo itũra rĩtagwo Gĩikũni, mwena wa mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga. Kũrĩa mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga. Itũra rĩtagwo Gĩikũni. Gĩikũni. Nĩ njũkĩte harĩa mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga, ndokĩte kũu na ngĩkĩingĩra kũu ngĩgĩceranga kũu. Na ngĩkĩona kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ na ngĩgĩkena mũno. Hihi inyuĩ nĩ mũthiaga gũceracera kũu mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga? Reke tuge ithuĩ rĩu nĩ twamenyerire tondũ tũgĩkũrĩire kũu. Rĩu tũtionaga ũrĩ ũndũ mũnene. Ũguo mwaya gũkorwo mũrĩ o hau itũra na mũtirĩ mwaingĩra? Nĩ tũthiĩte no rĩu thikũ ici tũtithiaga ũguo mũno. Thikũ ici mũtithiaga ũguo mũno. Kũrĩa kwanyu thengia gũkorwo kwĩna mũkũrũ wa Nyagathanga rĩ, nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkũ ũngĩririkana ũgĩkũra hihi maũndũ marĩa wonaga? Rĩu no njugire ta Ũgĩkũyũ ũguo wa tene ũrĩa atumia mainaga ũguo. Although rĩu nĩ gwagĩcenjirie, rĩu matikĩinaga. Hihi atumia acio wonaga makĩina rĩ, na magũkorwo nĩo magũcũngĩrĩirie kana makũgucĩrĩirie ũgĩkinya handũ ũkĩenda ũini? Reke njuge ũini nĩ gũciarwo naguo, tondũ ona ndĩ mũnini mũno ndĩ natharĩ nĩ niĩ ndatongoragia ũini-inĩ. Rĩu gũtongoria twana tũrĩa tũngĩ, reke njuge no kĩheo kiumanaga kwĩ Ngai, ũgaciarwo nakĩo. Koguo wĩ natharĩ nĩ watongoragia twana tũu tũngĩ, na twana twĩ guoya mũno ũngĩra kana geke kaũndũ. Gwĩ tũmwe tũciaragwo twĩna guoya mũno na gwĩ tũngĩ tũkoragwo na ũrũme mũno. Hihi we nĩ warĩ guoya wa kuga atĩ no ũremwo kũina mbere ya andũ? Aca niĩ ndĩrĩ na guoya, tondũ ona ndathiĩ na mbere ũguo ũrĩa mũndũ agĩthiaga wanu ũguo. Ndĩ wanu ndatongoragia kuma wanu nginya 80. Yani ũrĩa twakĩinaga parade-inĩ ũguo. Na ngakĩona Ngai no mwega. Na reke tũruge gĩkĩro kĩngĩ mũndũ gwĩtwo Shiko, tuge atĩ nĩ wathoma o ũguo ũgĩtongoragia Sunday school na ũgĩthiĩ na mbere na mathomo maku nginya harĩa warĩkĩirie. Wĩ mathomo-inĩ ũtanarĩkia rĩ, nĩ wagĩte na kĩoneki kana atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya ũine nyĩmbo ciaku? Nĩ ndagĩaga na kĩoneki tondũ ndambĩrĩirie kwandĩka ndĩ mũnini mũno. Rĩu nĩ harĩa ũkoragwo ndũrĩ na ũhoti ũcio mũiganu, tondũ no nginya ũkorwo wĩbangĩte. Koguo ona korwo nĩ kũina niĩ nĩ ingĩainire ndĩ thiri ũguo, tondũ nĩ ndaũĩ kwandĩka nyĩmbo na gũciga mabuku-inĩ. Thiri no ũĩ kwandĩka nyĩmbo ciaku? Nĩ tũke harĩa warĩkĩrie thukuru, nĩ tondũ ndĩrehoka ndwarĩkirie thukuru no ũgĩoka wĩinĩte. Twambe tũigue atĩrĩrĩ, Shiko hihi wambia gwĩka atĩa nĩgetha mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere? Wa mbere ndambire gũka Cibarua gũkũ Nairobi. Nginya rĩu hagĩkinya handũ ngĩiga rĩu wĩra wakwa. No ndambĩrĩirie na Cibarua ũguo. Na nĩgetha mũndũ agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro no twende kũmenya kĩbarũa kĩmwe wanaruta gũkũ Nairobi. Reke njuge ndanaruta wĩra wa hoteri.
ona kwandĩka wĩra wa nyũmba ndanaruta. Na maũndũ mau wothe warutire ta mĩaka igana either wa hoteli kana wa nyũmba? Kĩndũ wa nyũmba ndarutire mwaka ũmwe. Na kwa hoteli mwaka ũmwe ngĩhota kwĩrũgamia. Na nĩgetha tũteithie mwĩroreri rĩ, hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ hihi wathomire na kũruta wĩra wa nyũmba kana na hihi kwandĩkwo wĩra wa hoteli? Reke njuge kwandĩkwo wĩra wa nyũmba nĩ kwega tondũ nĩ wĩrutaga nginya ũrĩa ũngĩhota kwĩiga gwaku we mwene. Ona kũbanga rĩngĩ ciana ciaku tondũ gũtirĩ mũndũ aciaragwo woi. Nĩguo. No rĩu ũmenyagĩra maũndũ maingĩ through kũhĩtũkĩra andũ arĩa me mbere yaku. Na nĩ wandĩkwo wĩra wa nyũmba, nĩ wandĩkwo wa hoteli, na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wokire meciria-inĩ maku rĩu nĩgetha gũgĩa rĩu nĩ ngũiga wĩra wakwa? No ũrĩa mũndũ nĩ ta ũrĩa nginya gũteithagia gũkĩra gĩkĩro kĩngĩ, ũkagĩa na rĩciria, ũkauga ndũgũtũra wandĩkĩtwo, ũkona wĩbange yani. Koguo ũkĩona we wĩbange na ũkĩona rĩu ndikwandĩkwo rĩngĩ rĩu ngũgeria kũiga wĩra wakwa. Na gĩgakinya kũina ũkoretwo rĩu wĩigĩte wĩra waku, na hĩndĩ ĩno ũtũrire kuma wĩ 3 no watungaga nyĩmbo tondũ nginya ũgĩkorwo wĩna nyĩmbo nyingĩ mũno ũtungĩte? Cio nĩ nyingĩ biũ. Nginya hau nginyĩte. Citiagĩte gũkinywo 400. He nyĩmbo 400. Na rĩu reke njũrie atĩrĩrĩ, nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio ũraiguire rĩu nĩ ũgũthiĩ studio na ũrute rwĩmbo rwa mbere? Rĩu nĩ mwaka ũyũ. Nĩ mwaka ũyũ? Mweri mũhĩtũku. Mweri mũhĩtũku. Thutha gũikara na nyĩmbo kuma standard 3 nginya hau ũkinyĩte, mwaka ũyũ mweri ũyũ ũrathirire nĩguo ũraiguire nĩ ũkũina rwĩmbo. Thank you. Mwĩroreri tũrathiĩte na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga twĩna Shiko Francis na nĩ wakĩigua oimĩte kũrĩa mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga kũrĩa mwena wa Murang'a. Tũkomba kũhũmũka o hanini tu no ndũgathiĩ haraya nĩ tondũ agĩcokereria kana tũgĩcokereria nĩ egũtũtarĩria agĩa na rĩciria mweri mũthiru rĩ, nĩ atĩa ekire kana amenyire atĩa kũrĩa kũinagĩrwo. Niĩ ngetũma Kũmbĩ Pilot, tabarĩra nĩ ya gũkenga ndũgathiĩ. Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga na kĩũria no kĩmwe, hihi ũrakengakengera kũ mũthenya wa ũmũthĩ? Ũteng'eraga kwa Facebook ũgetha page ĩtagwo Gĩkũyũ Television, ũgakorwo ũgĩtwandĩkĩra hau ũgatwĩra kũrĩa ũrakengakengera na hihi kĩũria ũngĩkorwo wĩna kĩo kĩgiĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ twaigua rũgano rwake na atĩ kuma kĩrathi gĩa gatatũ nĩ arĩ na ũhoti wa gũtunga rwĩmbo no ndahotire gũthiĩ studio na kũrekondi, na aracokire kũrekondi mweri mũhĩtũku. Na hihi no twende kũmenya atĩrĩrĩ, egũcemania na maũndũ marĩkũ wona athiĩ studio, kana nĩkĩ erĩgagĩrĩra na atanyaga gũthiĩ studio akore kĩ na nĩkĩ akorire? Tondũ haha rĩ ndĩreke tũmũrie mũndũ gũtwo Shiko, andũ makoragwo na matanya matiganĩte. Mũndũ agĩtuĩka mũini na agĩtunga nyĩmbo na agĩcoka gũthiĩ studio. Hihi we watanyaga wathiĩ studio ũgũkora kũhana atĩa? Kenjuge ndiaexpectaga atĩ ũndũ mũnene. Onokorwo ndiaexpectaga rĩu ngũthiĩ studio njoke arabu rĩu rwĩmbo rwakwa rũthĩrwo kũndũ guothe ũguo. Rĩu no ndĩracoka ndĩragĩkora tiguo maũndũ mathiaga o kahora. Tondũ ndaexpectaga mũndũ agĩthiaga agakĩina arabu rũgagĩthiĩ rũingĩrĩte kwa media ciothe. Rĩu ũguo nĩguo ndaexpectaga, no ndĩrakora maũndũ mathiaga o kahora ũguo. Na reke ngũrie kĩũria kĩngĩ, mũndũ nĩ akoragwo akĩina agakorwo nĩ araina gũkũ nja ũguo, toguo wambĩrĩirie kũina tene, agakorwo nĩ araina kanitha-inĩ, Sunday school, kanitha-inĩ, nginya thukuru, agakoraga mũndũ nĩ araina mũno gũkũ nja andũ-inĩ, no athiĩ studio rĩ ageciria o ũrĩa ainaga kũrĩa nja noguo kũina studio. No athiĩ ũgakora atĩrĩrĩ producer nĩ arakwĩra hana na hana nĩ ũrogora, nĩ ũreka atĩ, no we ũraigua wĩinĩte wega mũno. We hihi nĩ wacemanirie na maũndũ ma mũthemba ta ũcio? Kenjuge niĩ ndiacemanirie namo tondũ nĩ ndekĩte revision, yani exercise ya kũigana ona ngĩthiĩ studio. Practice warĩ nayo njiganu. Koguo na rwĩmbo rũu nĩ ndahũthĩrire ndagĩka nini mũno kũrĩkia, yani kũrũina. Koguo wahũthĩrire ndagĩka nini, we wathiĩ studio ndwagĩrĩirwo nĩ gũtinda atĩ ũgĩcokera, koguo wathire no kĩina. Na kũrĩ andũ hihi marakwĩrorera, mũndũ wĩna nyĩmbo we karundo hakuhĩ ta ici ciaku, ona kĩambĩrĩirie kũina gũtunga tene no ndarĩ ahota kana ndarĩ amenya gũthiaga atĩa studio, no nakorwo amenya rĩ ndarĩ nginya mbeca cia gũthiĩ studio. Mũndũ ũcio no nyende tũkorwo tũkĩmwarĩria.
Ringĩenda kũmwĩra nĩ atĩ Ngai nĩekaga na Ngai ndahiana ndaceragĩrwo na akaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Koguo na thaa icio ko ndarĩ na ũhoti ũcio nĩ ũkũmũkinyĩra tondũ Ngai nĩ atũraga na Ngai ndacenjagia. Koguo ndakae gũkua ngoro eyũmĩrĩrie oro ũguo tondũ Ngai e muoyo. Nĩguo. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Shiko, no tende kũmenya atĩrĩrĩ, onokorwo ũrathiĩ studio na araruta rwĩmbo rũmwe rũrĩa ũgũtũinĩra rĩ, hihi matanya maku wĩini nĩ marĩkũ? Okay, matanya makwa nĩ Ngai atwarane naniĩ mahinda-inĩ marĩ mothe tondũ wĩini naguo nĩ ũtungata. Ndũinaga atĩ nĩgetha ũgĩe na indo, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ũrute gĩkinyĩre arĩa rĩngĩ mena ruo magĩe ihinda rĩa kũũmĩrĩria. Rĩngĩ nĩ gũkora mũndũ ena thĩna nĩ akũrĩraga, wone mũndũ ũcio ngoro yake nĩ acokwo nĩ thayũ. Koguo no njugire nĩ Ngai na wĩini nĩ gũtungata. Nĩguo. Ningĩ kũrĩ andũ angĩ marakwĩrorera, mũndũ ũyũ nĩ ainĩte we ona ndang'ang'anire gũthiĩ studio rĩa mbere, athire studio na akĩruta rwĩmbo na otoguo waiga atĩ weciragia wana wathi wa record rwĩmbo rũgũcoka rũthiĩ twarĩte kũndũ guothe na rũthakwo kũndũ guothe na rũmenyeke. Rĩu kũrĩ mũndũ wathire ona ũguo agĩkua ngoro na agĩtiganĩria nginya nyĩmbo iria ingĩ atungĩte agĩcihumbĩra na agĩciga handũ. Mũndũ ũcio ũngĩmwarĩria mwĩre atĩa? Ingĩenda kũmwĩra ndagakue ngoro tondũ mũthenya wa Ngai no ũgũkinya. Nĩguo. Na maũndũ no kahora ona mwana agĩciarwo rĩ aciaragwo ndaciaragwo athiĩte na magũrũ. Nĩguo. Athiaga kahora nginya agatuĩka mũndũ mũgima. Koguo ahorere oro ũguo neterere Ngai nĩ akũmwĩkĩra maũndũ mega. Hihi nĩ ũkenete nĩ gũkorwo Ngai akũhete rwĩmbo agagũtua mũini na ũkaruta rwĩmbo ona okorwo rutĩte rũmwe ona okorwo rutithiĩte mũno rĩ, mweri ũcio ũmwe Ngai agũtuĩte mũini rĩ, hihi nĩ ũraigua gĩkeno ngoro-inĩ yaku? Nĩ ndaigua ndĩ mũkenu tondũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa nyendete mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa wa ũini. Nĩguo. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnginyia hau. Koguo no uge ona waga maũndũ maingĩ nĩ ũracokeria Ngai ngatho atĩ nĩ agũkinyĩtie hau agakũhe ũndũ ũrĩa ũtwĩrĩte wĩrirĩirie. Nĩguo. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ nao magĩkoragwo atĩ ũini rĩ maraina nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Kũrĩ wĩinaga amenyeke, kũrĩ wĩinaga atonge, kũrĩ wĩinaga o aigue tu nĩ ataranĩrio na gĩkundi kĩa aini, nĩ kũrĩ wĩinaga tondũ he mũndũ arenda thĩinĩ wa wĩini na nĩ araigua kũmũkinyĩra atĩa agakĩona nĩ kaba nyine nĩgetha nginyĩre mũndũ ũcio wĩinaga. Hihi we rĩ ũngiuga atĩa kana ũndũ wĩgiĩ wĩini rĩ ũngiuga we wainaga nĩkĩ kana ũiguaga gũthiĩ na mbere na kũina nĩkĩ? Nĩ njiguaga gũthiĩ na mbere na kũina tondũ nĩ ũtungata wĩ thĩinĩ wakwa tondũ nyĩmbo ciakwa iria Ngai ahete nĩ cia kũũmĩrĩria arĩa matarĩ na hinya. Yani mũndũ angĩkorwo ngoro yake ĩna ruo ũguo, yani nĩ nyĩmbo cia kũũmĩrĩria andũ. Koguo nĩ ndinaga nĩ ũndũ wa mũndũ kana ũndũ, ndĩrena nĩ tondũ Ngai nĩ ahete kĩheo kĩu na nĩ ingĩenda mũndũ hihi ũgũkuaga ngoro yake yarahũka nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu tondũ rwĩmbo nĩ rũhonagia. Nĩguo. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Shiko Francis, na rwĩmbo rũrũ ũrarutire rwĩtagwo atĩa? Ndombanĩirio na thĩna. Ndombanĩirio na thĩna. Nĩguo rĩrĩa tũtarĩrie hanini nĩ atĩa wendaga kuga kana nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wendaga gũkinyĩria mũndũ kana nĩkĩ gĩatũmĩte wĩine rwĩmbo rũu? Kĩrĩa gĩatũmĩte nyine rwĩmbo rũu nĩ rĩrĩ, mũndũ angĩgakinya gũkinya nĩ agĩagĩra mathĩna maingĩ mũno na ũgakoraga atĩ nĩma ũragĩrĩirwo gũkinya harĩa mbere na ndũrahota. Ona ningĩ ona okorwo nĩ ũrakinyũkia ikinya rĩ kũrĩ o ũrĩa wĩ mbere yaku, no ndenda gũkwĩra atĩ ndũgakue ngoro tondũ ona acio me mbere rĩ ti atĩ he mũndũ macemanagia na Ngai makaranĩria makonana. Koguo nawe no ũgakinyanĩra nĩ tondũ Ngai ena hinya. Koguo ndenda kwĩra mũndũ ũcio atĩ ndũgakue ngoro na ũtige kuonaga ta ro ũyũ ũtũraga naruo. Yani nĩ he mũndũ nĩ handũ hakinyaga ũkona ta ro we tu ũgĩkorwo na thĩna ũcio kana ta wambanĩirio kwanyu. Ndendaga kwĩra mũndũ ũcio atĩ ũcio wĩ hatĩka-inĩ kana ũcio ũrarirĩria gũkinya harĩa na ndarĩ arakinya ndagakue ngoro tondũ gũtirĩ mũndũ ũciaragwo nacio na gũtirĩ mũndũ ũmbanagĩrio na thĩna tondũ nĩ ũthiraga. Ũndũ wothe wĩkĩambĩrĩria nĩ ũrĩ mũico. Nĩguo. Mwĩroreri tũthiĩte na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga tũkũhege mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ngatũma Kũmbĩ Pilot nake mũgeni wakwa etagwo Shiko Francis na aratwĩra atĩ ndwambanĩirio na thĩna. Rwĩmbo rũu nĩruo ndĩrenda atũhutĩrie nĩgetha tũikĩrie naruo no ndũgathiĩ haraya nĩ amu no tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kana ikereka-inĩ rĩa gatatũ. Shiko tũhutĩrie rwĩmbo rũu tũrũigue ndwambanĩirio na thĩna. Tũhutĩrie. Ũkĩrora wega kũrĩ andũ marĩ mbere ona kĩmarora makĩrĩ na riri no nĩ ngwenda ũmenye nao nĩ ũyũ Ngai
maũtithetie gũkorwo mena riri na Ngai ũyũ kũngĩkinya nĩwe atagĩrĩra ona we no nginyagia ũkwĩgira na riri tiga kuna tarĩwe wambanĩrio na thĩna menya Ngai nĩakũĩ na gwĩciragia wega tiga kũmaka mũno nĩũndũ ũrĩ bari. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri tuthiĩte na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga na rĩu tũgĩcunjĩ-inĩ kĩa mũico ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha njohore mũndũ gwĩtwo Shiko Francis nĩgetha agĩcoke mawĩra-inĩ make no mbere ndaya ndagĩaga o kaũndũ angĩtwĩra na tondũ haha reke atwĩre kaũndũ karĩa angĩenda gũkorwo akĩgayana na ithuĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Shiko nĩgetha ngĩkwohore mashabiki maku kana mweri ucio umwe wĩinĩte rwĩmbo nĩ ũrĩ kũndũ thiĩte gũtiganĩte ũkaina na andũ makenda wĩini waku no korwo he mũndũ wĩiguĩte rwĩmbo rwaku na akarwenda na ningĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV no wakĩongerera mashabiki na wakĩmenyeka makĩria na andũ acio othe maratwĩrorera rĩ nĩ ndĩrenda warĩrie kiugo kwa ndagĩka ĩmwe tu ũngĩrwo warie na mashabiki maku ũngĩaria nao atĩa? Wambere ingĩenda kwamba kũmera nĩ thengia ũrĩa rĩothe marerorera na arĩa othe mangĩkorwo mahutĩtio nĩ rwĩmbo rũu magakenio nĩruo ndĩmacokerie ngatho cia mwanya na ndĩmere mũndũ angĩigua nĩ ekwenda ni support no athi erorere YouTube agĩkorwo andeithĩtie na njĩra nene mũno nĩguo thengio mũno na hau ũkinyĩte rĩ ndũkĩaga andũ makũnyitĩrĩire ũngiuga atĩrĩrĩ ng'ania nĩ anyitĩrĩire onokorwo ti na mbeca rĩ nĩ anyitĩrĩire na nĩ aheire mawaitha kana akĩndara akĩndeithia handũ hana hathiaga ona tondũ no korwo wĩna andũ ta acio rĩ na rĩngĩ nĩ aingĩ rĩ no nyende nao ũkĩmacokerie ngatho we gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Wambere no nyambe njokerie Uncle Ken wa Koimbĩ ngatho to nĩ anyitĩrĩire ha kũigana na ona arĩa angĩ makoretwo manyitĩrĩire ndingĩtinda ngĩmagweta tondũ nĩ aingĩ na ndĩmacokerie ngatho cia mwanya ona arĩa makoretwo marũgamĩte naniĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩhotaga eika nĩguo. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Shiko na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria waiga nyĩmbo ciaku no cioneke YouTube tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa hihi mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria kana kwaranĩria nawe akũrie kĩũria kana kaũndũ kegiĩ rwĩmbo rwaku kana hihi ona no ende gũkũria hihi wamenyire studio atĩa kana hihi ũngĩndarĩra ũngĩmũtarĩria atĩa athiĩ studio kana ũkĩũria gĩothe angĩenda gũkũria no nyende ũtũteithie hihi na namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 04 290 552 cokera 0704 290 552. Thengio mũno Shiko niĩ ndakena tondũ wa gũtũcera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Hihi he mũndũ ũngĩkĩenda kũgeithia tũkĩrĩkia? Okay, no nyende kũgeithia mami witũ na arata akwa othe arĩa tũkĩrutithania wĩra nao na njuge Ngai amarathime. Mamu wanyu akoragwo kũ? Mami witũ egĩcagi. Egĩcagi o kũrĩa Mũrang'a kũu watwĩra gwĩtagwo atĩa itũra rĩu? Ikũni. Thengio mũno na arĩa mũrutithanagia wĩra nao othe mageithĩke. Thengio mũno na ngwĩra ũthiĩ wega na ũngĩbatara gũcera gũkũ rĩngĩ no thimũ ũkahũrĩra na ũkĩnjĩra nĩ ũkwenda gũcera gũkũ rĩngĩ hihi no ũkorwo no ũthiĩ wongerere nyĩmbo ingĩ na uige nĩ ũkwenda eroreria Gĩkũyũ TV macimenye koguo wĩ karibu sana. Thengio ona ngũcirĩ ciĩ hakuhĩ mũno nĩguo wĩ karibu mũno niĩ na niĩ we gĩkũngũĩra mweri ũmwe rĩ Ngai nĩ andeithĩtie ndĩrakũngũĩra mĩaka 20 ya wĩini wakwa mweri 24 wa November nĩguo ngakorwo kũrĩa mwena wa Blue Springs Hotel nĩkuo ngakorwo ngĩkũngũĩra mĩaka 20 ya wĩini wakwa November. Nĩngũka. Thengio mũno nĩ ngakena mũno ingĩkuona na Ngai nĩ agakũrathima. Amen. Thengio ũthiĩ wega na ũtũgeithĩrie arĩa ũgũkora ũkĩmere nĩtũmendete ta Gĩkũyũ TV. Wĩroreri nĩtwakena twacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera Ngai wa moyo arokũrathima nĩtũramenya kwĩna ceceni nyingĩ no ũgatua itua rĩa kwĩrorera Gĩkũyũ TV Ngai agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Niĩ rĩu ndĩrenda kwehera nĩgetha njĩtĩkĩrie mũndũ gwĩtwo DJ Afro na akĩakorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ handũ-inĩ Hassan Park Mũkenya na Ibrahim Mushiri gwendithĩrie ũgĩe na mĩaraho mĩega tuonane rĩngĩ mũthenya wa rũciũ wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ Ngeto Makũmbĩ Pilot. Bye bye tuonane rũciũ. Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ.